Yani mundu wiyete muthuri wa mundu agoka gutwandikira nani ameibia pesa ni refund abe sokie muthuri wene utari uratwira undu wothe karo rudisha bwana ya Triza very simple sokia muthuri wene ututigithie ngoma utige utinda haha ugituonia matanuko gutire mundu utoi karangu nginya mawira macio naga ma influencer ri amonire tondu ni ambiriirie kuiya andu gucangithiria andu so kila kitu chenye karangu ako nacho ni pesa cia woici mungicokia ciothe nginya we mwenyewe wa mwendire ni undu wa kuiya andu ukiona ni muici mwega no ahote gukuiga maica mega nyumba yo wakiirwo ngari yo twarithagia maguta macio wikiraga ni pesa cia andu utire mundu utoi karangu aria commission etagirira mundu arware ruta njeru thi gogu arwarite ni ndrona uri okirire ihenya ni andu aigana meguku atangitwara idie tondu matire na kindu ndangi matwara na matire na fame rudisha